Rĩrĩ mambura ma thigũkũ makĩrie kwambĩrĩria, Akenya nĩ morĩtio gwĩthema kũrĩa irio iria ingĩcũngĩrĩria kũnyitwo nĩ mathĩna matiganĩte mĩĩrĩ-inĩ yao. Kũringana na ataaramu a ũgima wa mwĩrĩ, kũrĩa irio ikĩrĩtie gĩthimi hamwe na kũrĩa mĩthemba mĩingĩ ya irio ihinda-inĩ rĩmwe no gũkorwo gũgĩcũngĩrĩria mathĩna ma nda. Tondũ mũndũ arĩa mũno aiyũra nda mũno, irio icio excess ithiaga gũthũkia mwĩrĩ. Ona Gĩkũyũ oigaga atĩrĩrĩ, kũrĩa mũno rĩ nĩ kuoria nda. Mwĩrĩ ũcio wĩnaguo no gwakoragwo January na mĩeri ĩyo mbere, ũguo reke tũrĩe na in moderation, na mũno to involve vegetables thĩinĩ wa diet citũ. Tũrore maboga marĩa tũrĩrĩaga mũno, tũrĩe matunda marĩa tũrĩrĩaga mũno, tũnyihanyihie njohi. Mũrigitani Moses Mwangi atarĩte Akenya kũrĩa irio cia kĩmerera na oho kũnyua maĩ kwa ũingĩ, ũndũ ũyũ akiuga no ũteithĩrĩrie mũndũ kũgĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nayo proteins nyama nacio nĩ ikuaga mathaa ta 36. Rĩu ũngĩthiĩ ũrĩa mũtukanio ũcio, mũtukanio ũrĩa nyama nyingĩ, ũrĩa carbohydrate nyingĩ ciakorana nda, rĩu harĩ thaa irĩkinya ũigue mũndũ ũcio na ngaci nyingĩ mũno. Icio nĩ mathĩna makoragwo makĩingĩha mũno, nginya ũhoro wĩgiĩ kũharwo, ũhoro wĩgiĩ kũira ngoro, kũhũhitaga, andũ magakorwo hingo ciothe no tũmathĩna tũramagia thĩinĩ wa nda ciao. Na nĩ wega ma understand atĩ mathĩna ma nda mothe makoragwo maumanĩte na guoko gwaku, kĩrĩa woire wekĩra kanua. Watch what you eat. Hamwe noguo, andũ arĩa mahũthagĩra ndawa cia kũrigita mĩrimũ ĩtiganĩte morĩtio gũthiĩ na mbere na gũcinyua ta ũrĩa mathĩtwo nĩ arigitani. Mwangi agĩtarĩria ihinda-inĩ rĩa mambura namba nene ya arwaru matirĩkagia dose ya ndawa. Tũtige gũtũmĩra taste ya kĩndũ, tũtige gũtũmĩra kĩrĩa twakĩrora maitho katĩrĩ kĩratũkenia. Reke mũndũ akĩrĩa arore nĩkĩ ndarĩa, kĩu ndarĩa kĩranjonyongera mwĩrĩ kĩ gĩkũnjĩka atĩa nĩgetha tũkona mũtũrĩre mwega wa rũciũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.